Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ũkĩgeithĩka ndĩ na Dr. Jane Konya kuma kũrĩa ũguo thibitarĩ-inĩ wa Plainsview mwena wa Ruiru, na tũrenda tũrore atĩrĩrĩ, nĩ tũrarorire ũhoro wĩgiĩ antenatal care kana kiriniki ici cia mbere cia gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda na ndarĩ araheo mwana. No ningĩ Dr. Jane Konya aranjĩra atĩ nĩ kũgĩaga rĩmwe na complications kana na maũndũ matanoneka mega marĩa makoraga makĩona thĩinĩ wa antenatal care. Ehe, ndagĩtarĩ. Ĩ nĩ wega mũno Wambui. Ũyũ nĩ Dr. Jane Mbaire Ikonya, na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ waku wa gũka gũikaro gĩkĩ, na nĩ wega ona kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ mũgĩthoma o ũndũ. Ĩĩ, koguo rĩ, atumia arĩa mohete nda rĩ, no ndĩmũtare gũthiĩ kiriniki-inĩ nĩgetha mũngĩkorwo na complication yo yothe ĩkamenyeka o tene. Na nĩkĩo twaiga nĩ wega andũ makambĩrĩria kiriniki o, kĩa- o, o, o tene nĩgetha angĩkorwo kwĩna thĩna ũtuĩke wa gũthondekwo. Mwoka mũtumia oka thibitarĩ rĩ, nĩ athimagwo blood pressure every time oka. Blood pressure no yambatĩre, na ĩngĩanjia kwambatĩra nĩho tũkoragwo na thĩna twĩtaga preeclampsia, high blood pressure in pregnancy. Na ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wega, thakame ĩyo ĩthondekwo nĩgetha ĩcoke thĩ, na mũtumia ũcio amonitwo nĩgetha mahinda blood pressure ĩyo ĩngĩrega gũthiĩ thĩ kũmenyeke nĩrĩ mwana ũcio angĩhota kũdeliver. Kwoguo nĩ wega mũno gũka thibitarĩ na werwo ũcoke ũrũmĩrĩrio, ũrũmĩrĩre kiriniki wega nĩgetha thĩna ũcio ndũkanenehe gũtarĩ mũndũ ũramenya. Koguo preeclampsia nĩ thĩna ũmwe mũnene ũthumbũraga atumia, na nĩ wega mũtumia instructions iria ũkũheo ũka make sure nĩ wabuatĩrĩra. Tukiuga preeclampsia turauga atĩa, Dr. Ikonya? Preeclampsia turaiga atĩrĩrĩ, blood pressure, high blood pressure in pregnancy, mũtumia ũtararĩ na blood pressure na rĩu nĩ anjia kũgĩa na blood pressure ena nda, nĩyo twĩtaga preeclampsia. Nĩ harĩ ũhotekeku atĩ ona agĩa mwana pressure ĩno nĩ ĩgacoka na thĩ? Aingĩ ao magĩa ciana nĩ ĩcokaga thĩ, no kũrĩ ĩthiaga na mbere ĩkanjia rĩu gũtuĩka chronic hypertension. Ĩĩ. Ĩno haha ũguo ũhoro wĩgiĩ cukari no mũkore. Ĩĩ, naguo Gestational. cukari rĩ, kũrĩ andũ megũka already me diabetic, koguo nona no nginya mabuatĩrĩrwo nĩgetha cukari ũcio ũtuĩke monitored nĩgetha ndũkarehere mwana thĩna. Arĩa angĩ magĩa diabetes in pregnancy, na nĩkĩo at 24 to 28 weeks nĩ twĩkaga test ĩtagwo OGTT. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? That is oral glucose tolerance test, handũ mũtumia athimagwo cukari atarĩte kĩndũ, agacoka akaheo glucose, agathimwo cukari after 1 hour na after 2 hours. Rĩu he parameters iria tũroraga tũkahota kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arabatara ndawa kana nĩ arabatara gũcenjia nutrition yake nĩgetha sugars cikare wega, tondũ if the sugars ingĩkorwo ci igũrũ ihinda inene nĩ irehagĩra mwana thĩna, no itũme mwana ũcio agĩe na complications, agĩe na deformities, kana ona no akuĩre nda. Koguo nĩ wega mũno kũbuatĩrĩra, okorwo nĩ ũrabatara ndawa ũheo ndawa and close monitoring. Ĩĩ. Ngatho cia mwanya, nĩ twathomorwo kaũndũ. Mũthikĩrĩria, oro nawe kuma gũkũ Plainsview Hospital mwena wa Ruiru, ĩtĩkĩra kuga atĩ oro nawe no wagĩe na ũmenyo. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, mahinda mega. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.